kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rwa DCI ta njĩra ĩmwe ya gũthuthuria ũhũthĩri ũtagĩrĩire wa mbeca cia mũingĩ, kuona gũkinyĩria rĩu akaunti cia mamirioni ma mbeca nĩ cirĩkĩtie kũhingwo gũkũ waga gũgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ ungumania sekta-inĩ ya motungata ma mũingĩ. Corruption, as you are aware, is a very serious menace to this country. It has become a huge problem in every sector, and the government has put, over the years, measures. There are legal framework, there are policy initiatives, and the agencies that are responsible for law enforcement investigations are also have been established. EACC have been resourced and have been advised as an independent commission to move in and do their thing. DCI has also been firmly asked to move in and take any necessary investigations whenever there are issues. Ohidi Murugamiriri wa Motungata ma Muingi Felix Kosgei Nianjiriirie ati ica-inĩ ikuhĩ mbiru iria citarĩhĩkĩte nĩ igũkorwo ikĩrĩhwo rĩrĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mbiru ici ĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũcithũrima, na oho kwĩrĩra mũingĩ wa Kenya atĩ thirikari nene ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ metha kĩhonia kamĩtĩ-inĩ ĩno gũgĩkinyĩria mweri ũkĩte wa gatano. Pending bills, you remember we formed a committee which is led by the former